Ona cukuru ikĩhingũragwo, thirikari kũhĩtũkĩra mĩnĩstrĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ĩthiĩte na mbere kũhinyĩrĩria arutani gũtigĩrĩra arutwo nĩ mathingatithia watho wa kũraihanĩrĩria nĩguo gwĩthema kũgwatania mũrimũ wa COVID-19. Cukuru wa mathomo ma ũrigitani KMTC taũni-inĩ ya Murang'a ũkahingũrwo kiumia gĩũku, mũrutani mũnene akiuga arutwo amwe magathamĩrio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ĩrĩa ĩkoragwo taũni-inĩ ya Kangĩma. Mungu ametujalia na vile akashika roho ya CDF wakaweza kuconstruct hii hall ndio sisi tuweze kuitumia, na vile tumeenda round tumeona ya kwamba tunaweza pata classes. Nyũmba ĩno ĩrĩa ĩna rumu nyingĩ ĩrĩa ĩhũthagĩrwo ta irathi na obici cia arutani wa mũira mwako wa cukuru wa KMTC ya Kangĩma ũrĩke ũrĩa nginya rĩu wakĩtwo na gũtigaria nuthu nĩguo kũrĩka. Rĩu nĩ tũ accelerate Kangĩma ĩgĩe na KMTC tondũ yambĩrĩria haha ndĩgũgĩthama ĩgũthiĩ oro na mbere. Arutwo arĩa makwambĩrĩria nĩo magũtuĩka founder a Kangĩma KMTC campus. Gũkĩrĩ ũguo, mũmbunge Mũturi Kĩgano orĩtie mũingĩ taũni-inĩ ya Kangĩma kũnyita ũgeni na kũiyũkia arutwo na arutani arĩa megũthamĩra itũũra-inĩ rĩao rĩa Kangĩma. Nĩ makũ accommodate-wo nĩ andũ a Kangĩma, andũ a Kangĩma nĩ andũ ega, matirĩ bunjo, kwoguo mũndũ wĩna nyũmba handũ etĩkĩrie arutwo acio amakomborithie na amakomborithie na kĩwango mangĩhota kũ afford. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Kangĩma, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.